ate mwathani Ngai toro gocio itako mwaga ni ate so twedo hello ibo kara go ndari ko sura ni mundu gwito apostle nyine na ndize ndiraciria wena ruo Brandon na rwimbo na mahĩtũkĩra handũ ta haha yero thikũria thikarĩngĩ nĩtwĩganaga tũmũmĩrĩrie na mahĩndĩ nĩ marĩ hinya maandĩko moigaga atĩ ndigiri ihinda rĩa ndigiri rĩrĩa ahũrire Afilisti mahĩndĩ ona nyama ciathira nĩ marĩ hinya wamo mũndũ gũtũ ndije ũngĩnjĩkĩra no ngene Thank you so much. Unakitiyo kinana rudire na undugi. Bishop Mutege. Rugama na iguru baba. Handũ-inĩ haku na mũtungatĩri ũgwĩtwo Simon na mũtungatĩri Kĩmunyi. We nĩwe ũkũgeithania tu ũnengera mũtungatĩri tũrĩ tũcoke ngona mwana. Tũmũhũrĩre rwega. Ndamũgeithia mũrĩega. Bwana asifiwe sana. Kitagwo Muthee
Bishop Priesthood Fellowship Church Korea Kaha West rungu rwa ndagĩtarĩ JJ nĩangĩendire gũka no kwagĩ ũndũ kũgirioke. Mukira pole ciakwa our friend John Paul na cia Priesthood poleni sana. My Bishop thank you nĩ wĩra mwega wĩra mũrathima. Tumuhorere rũhĩ rwega. Thank you so much Mr. Wonderful Karangu, no wathutwara wega. Nĩ mwendete Karangu? Rugama tondũ wĩna thuti njega. Ugai arathimwo. Na tondũ wa gĩko kĩrĩa wĩkaga gĩama gĩa gũteithia andũ, Ngai akũrathime. Ithuĩ kanitha witũ wa IPCA tũĩ kiugo gĩothe kĩa mũnene witũ nĩ hinya. Tondũ nĩekũnjĩrĩte he Bishop Joshua atũgeithie mwĩna Bishop
Nakusha sasa utaambia huyo mtu mwingine umepitia kwa shida mingi lakini Bwana ndiye amekutoa kwa hiyo. Sasa hiyo ingine uangalie mwenzako umwambie doka la karada ndimo. Doka la karada ndimo. Na doka ndani ndani. Tukarakane ndathimo andu gatengerania na ni ndwarite aposto maita mana India koguo ona ingirathimo ne bataire gwika atia ndira ndarira gotuko nyonete mundu witu teguthie ni anga wariho ithitike bakie kurathimo ndukarakane ndengatia ndira tokoraga Archbishop Dinasara na twakinyete thaa 11:30 kanitha-ini nigetha tuthie India hwaini ucio tondu nake Archbishop ni athia mucemanio kuria Laikipia. Mundu ucio negenaga ndariho na batie kurakara ndekatia wathani witu arogocwo na nie tugithie kurikia tondu ndiramenya ni tukuinirwo ni mundu gwitwo ni kurikia ndirarikia mundu gwitwo Ben Gitae na mundu gwitwo Regina no ni kwendaga apostolic koimo Ngai andure mwaria waku. And you became my friend. You became my brother. You go away. Ayo ginya Bishop Osevete, Apostle John, Pakarago, Samemno. Hivi mratoi wako. Ale mwana online, ale mwana Facebook, ale mwana YouTube. Ya karago muraya. Kirege tumbone twalega hanini thauti. Nitiokia itondo rwimbo ni rwa Rose na YouTube rutigikira rwimbo rugi copyright ikuguithia YouTube yothe koguo kwenda bara na Rose au ndio mukuona gatara-ino mwatire mukiandika volume na ni ngamwirorera gatwe ndiramenya uria murauga ni tumwikite ugo deliberately etha tutigagikire rwimbo rwene kundu kwiri age kurihwo turihwo na ciana ciake ikiuka kwa still ngire muri kihota gukema teithia muno ni murato wakwa Archbishop tukirikia guku ri uyu twarekanire rero tukacemania ndeto ciake ndigatiga kwaria mwathani ni amwikire wega na rugendo ruu waigua my brother Njuguna no agutaririe ani kwenda kwira andu ukikaigua mundu akiuga ni murwaru ona ngikondu nundu wakuga we muhoere ekana itikuo kono ukiongerera ciugo iguru wa murimu ni kumurwaria murwaragia maki kirege tumande murugamia haha twi haha ni giki ni njui muthuri uyu muturire wake ni ahuthagira ndawa cia goro muno ni ndicigurite na Ngai ni muira wa ciugo icio ndanaruta mbeca ciakwa nyingi ngamugurira kamwe tutiguthi online na ndaugire tarumiro guthe nira uchiwo wira muthaka muno na Brandon ekumana kioyo uyu kamuhurira irohero wega kana kono ufangite igo kona rĩrĩo ani ukona ni atufangira wega githekete wega na ndanabanga tu ni njui ni mbeca nyingi ihuthikite no ni kuiguithikaga atiriri ona gikono muri umwe tukugurira muthuri uyu ndawa twi guku umuthi nginya ria maratwirorera online ikimurungu ni ndamuhitiria nikaitwaria mani ni ndauga uru kugu mundu ngiguite ngoro-ini yake ati ni akwenda kurugama na apostle ni kwenda gatwikirirwo na bahau na ithu twi guku umuthi ona korwo ni cia mweri uyu tutige ni twagura ndawa icio ciumaga kuria India na ni tondu rucio ndingikenda kuigua ati apostle ndaranyua ndawa ati tondu wa kwaga na twi guku no turute mundu ngiri 5,000 na tugure ndawa cia mieri 3 kana mieri 6 ili mundu agaide gutura na thayo koguo ndamuthaitha na ni njiraga apostle na ngamwira ndagitari akwirire uhuthagire ndawa we mwene na ndakui koguo ndakwandikire ndawa cia goro tondu ni ndendaga gukunuha endaga we uikarage wega ni he mundu njirire twikure mochari apostle athakarite hindi guthakara uguo ni tondu ni aheagwo thayo ni andu a kanitha na andu itu ni mamunyitagirira kana itiguo ithe mutimo supportaga umuthi no muno ni kumunyitirira
koguo na gitio kinene nigetha heane namba ya apostle twikirirwo namba hau na inyu mwi guku okire ugikorwo wina ki coka muhuko-ini waku nigetha nake DJ atuthondekere rwimbo twaria Jesu kai witå må rathime na mwike wega na kai witå må he wega wake tå gå thiä harä tå kå andå arä a megåkua mairä megåka kahora na nä tå nä kå rä na rwimbo nä njå nä kå rä rwimbo apostle å ranjä rä te no ende må ine nä ruo må gå thi må kä inaga å rä a må kå bangä te gå tirä kä ndå tå gå cenjia onake andå acio ngugä te moke rä u nä moke haha Bũrũri wa Juda andå acio ngugä te aminje ciothe na TV å kaiha bũrũri wa Juda Israeli guothe rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete atĩ nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kũhinga kĩrũmu arĩa manorĩra Jehova kamahitha tũine Jehova nĩ wega nĩ ndaiga nĩ wega nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndaiga nĩ wega nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ gwatia Ngai nĩ ndĩrenda gũkũhoya hoya gwatia Ngai nĩ ndĩrenda gũkũhoya gwatia Ngai nĩ ndĩrenda gũthaitha gũthaitha gwatia Ngai nĩ ndĩrenda gũthaitha wathani ndanyita ndungata ici guoko na nä ndakå nengera twanona maathani å kä ruta andå thä na å kamambararia maathani ciåthä rä ria wä ra å rä a å rutä two na å rutagwo nä andå aya maathani nä getha makinyä ria andå othe å horo waku na maå ndå marä a mothe Ngai witå mathiaga na mbere Ndoa maathani ndahoya Ngai witå ndå kanareke makoima thä no å tahete må ndå Ngai thä witå ceceni yake nene na kä rä a gĩothe riragä ria maathani å gakinyanä ria bå rå ri å yå ona nja ya bå rå ri å yå thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu wĩra ũrĩa marutĩte nĩ tondũ wa Paul maathani ũrotuĩka kĩrathimo kũrĩ o maathani ndagũthaitha tondũ maathani nĩ ũiguaga Jehova Ngai witũ nĩ ndamahoera challenges ciothe iria mageragĩra Jehova cikinyie mũthia maathani ithe witũ mathĩna marĩa mothe Ngai witũ mageragĩra makinyie mũthia Ngai witũ ndagũthaitha I bless the Lord anjarĩria maathani nĩgetha ndĩmarathime nĩ ndamarathima Ngai ũcio ũngĩ nĩ waku Ngai mekĩre tondũ ũrĩ Ngai kĩrĩa gĩothe kĩrĩ ngoro ciao mahe maathani tondũ nĩ ũheanaga rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu ũcio maathani na mũhonokia wa maroho maitũ I bless you all in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mungu awabariki mũgatuĩka andũ anene bũrũri ũyũ na tũkamwĩrorera Paul in your church andũ arĩa megũkuaga maitũ moko mwa moko moya na rwĩmbo rũrĩa mũkwendaga kũmũinĩra no mũkĩmũkĩ na watungatĩri arĩa bishop moke tũthiage then nĩ tũgũtiga andũ amwe anini moke nake